in both the 2017 and 2022 elections. By this agreement, the parties agree that Principal H will be NASA's presidential nominee and that Principal Q will be his running mate. And then, most importantly, this agreement will remain valid until the 2022 elections, whether or not NASA wins the 2017 presidential elections. Please underline the words "whether or not we won the elections." And on the articles of agreement, I highlight Principle 2. Principal H agrees in a public MOU to serve one term and publicly endorse Principal Q as a presidential candidate for 2022. Therefore, gentlemen, ladies and gentlemen, if anybody has had any difficulty whatsoever with my sense of negotiation and my ability to play it straight and candidly, I hope today I've acquitted myself. Magana ma aikari a gĩcagi gĩa Paradise B mwena wa Industrial Area gĩcigo-inĩ kĩa Makandara, Nairobi, nĩ maraire heho-inĩ thutha wa mwaki gũcina cikaro ciao. Nyũmba itanyinyĩire 200 nĩcio irahĩire, amwe a aikari magĩtigwo matarĩ ona kĩ thutha wa indo ciao ciothe gũthirĩra mwaki-inĩ ũyũ. Aikari aya nĩ morotete rũhonge rwa kũhoria mwaki nĩ gwĩkururia gwĩtĩka mbu yao, ona gũtuĩka atĩ ona moka nĩ mararĩ na ũritũ wa kũingĩra kũrĩa kũrahĩaga nĩ ũndũ wa kwaga njĩra. Nĩnĩ nĩ cia mwaki ũrĩa ũragũmĩire gĩcagi gĩa Paradise B mwena wa Industrial Area ũtukũ wa mũthenya wa Jumatatũ. Aikari makĩhang'ia na njĩra ciothe gwetha maĩ ma kũhũrana na mwaki ũyũ ũrĩa ũratambaga na gĩkĩro kĩnene kuma nyũmba ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ. Nyumba karibu more than 200, more than 200, na wale watu wanaishi hapo ni wengi sana because kila room kuna watu, mtu na bibi yake na watoto. Kwa hivyo watu wameathirika ni wengi. Hakuhĩ mathaa 2 thutha wa mwaki ũyũ gũtuthũka nĩguo maabitha kũhoria mwaki a thirikari ya Nairobi marakinyaga, no ona moka matirarĩ na njĩra ya kũingĩra na ũhũthũ gũkinyĩra kũrĩa kũrahĩaga. Jana pia tulikuwa na mkasa mwingine pande ya na mkasa mwingine pande ya Lunga Lunga pale karibu na Star, pia kulichomeka, na vile vile walichukua muda mrefu sana kabla wafike, na hiyo inasababisha kuenea kwa ile moto na kusababisha maarufu za ma, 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 kuharibifu wa mali ambayo umeweza kushuhudia. Wamekuja late sana, wamepata kama nyumba zimechomeka sana. Naweza shukuru vijana wetu, wamefanya kazi sana. Kwa wale wenye tuliwekewa fence hapa, tumesqueeziwa sana kama makuku, na zimamoto haziwezi fika hapa katikati kutuzimia moto. Kwa hivyo ningeomba serikali kama inaweza ona njia ya kutusaidia, at least tupate barabara mzuri hapa yenye hata janga kama hili likitokea litakuja na tusaidie kuzima moto. Thirikari ya Nairobi no muhaka ikorwo ikirora ikirũmbũyania na andũ aya, tondũ no andũ no ciana cia Ngai ya atĩ makore makorwo makĩte haha na makarigicĩrio nĩ rũthingo rwa Kenya Power na rũngĩ rwa Kenya Railways, atĩ mwaki waumĩra ya gũtirĩ kũndũ mangĩũrĩra. Andũ a wendi mwega nĩ morĩtio mateithie bamĩrĩ ici na irio, nguo oro hamwe na indo ingĩ cia kũhũthĩra, makĩria kũrĩ arĩa matanahota kũhonokia indo ciao. Mahali pa kukaa, viti ya kulala, chakula hatuna chochote, imeenda na moto. Hamwe na gũtigĩrĩra kũrĩ na barabara cia kũingĩra icagi-inĩ ta ici, thirikari ya kaunti ya Nairobi no yũrĩtie ĩgacĩrithie motungata ma kũhũrana na mogwati ta maya nĩguo gũtigĩrĩra andũ nĩ makinyĩrwo nĩ ũteithio na ihenya rĩrĩa wabatarania. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngatho cia mwanya Wangui wa Mwangi. Tukihoka atĩ bamĩrĩ icio nĩ igũteithĩka na irio na indo cia kũhũthĩra. Na kuma mwena ũcio wa Industrial Area tũthiĩ Kiambu, kũrĩa ekũĩrwo ana nĩ maikĩtio ngono na thimũ makĩria ma 100 cikaiyũkio itũũra-inĩ rĩa Kangemi, na nĩ meregereirwo kũhingũrĩrwo thitango cia ũici wa kĩahinya. Nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia ũguthani wa thimũ matũũra-inĩ ma Wangigĩ, Gĩtarũ na nginya Gĩkũyũ, ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Ana maikĩtio ngono thutha wa mĩnyugĩ ya thimũ ĩmwe kũrũmĩrĩrwo nĩ obithaa ũmwe wa ceceni ya Kabete ũrĩa ũretuĩte mũgũri na bundi wa thimũ aranyitwo o rĩo. Maofisa aitũ rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ nĩ magathire information from the public within Rwakabete, magĩthiĩ kũu makĩ manage kũnyita andũ erĩ. Thutha wa kũhũngwo mahũri arakunyanĩire angĩ atatũ arĩa maraikirio ngono, arĩa kũringana na komanda wa borithi wa Kabete Joseph Mũriũki marakoretwo makĩgutha na gũtunyana thimũ hamwe na indo ingĩ cia mũingĩ kuma matũra ma Gĩtarũ, Wangigĩ, Kabete hamwe na Kangemi. Ũmwe nĩwe bundi wa thimũ, tondũ acio angĩ atatũ nĩ arĩa mamũtwaragĩra. Ũmwe nĩwe bundi na acio angĩ nĩo maiyaga makamũtwarĩra. Nĩ tũkwenda kuga kũrĩa Wangigĩ, Gũkĩng'ero na Kabete yothe sub county in general nĩ gũkoretwo na few incidences cia insecurity, andũ gũtunywo thimũ ciao, andũ rĩngĩ arĩa megũthiĩ kĩhwainĩ magĩtunywo indo ciao. Mũikarĩri gĩtĩ wa nyumba kumi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete aroria borithi ya kaunti ya Nairobi manyitanĩre na aruna ao a Kiambu nĩguo kũhukia wĩkinaĩ ũyũ. Law enforcers mwena wa Nairobi, law enforcers mwena wa gwitũ Kabete metĩkĩre kũnyitanĩra nĩgetha arĩa me Nairobi mahukio wĩra ũcio maruta mũru kũrĩa marĩ dens icio ciao mathi ma-invade ona gũkũ gwitũ Kabete nĩgetha bũrũri witũ ũtuĩke mwega. Rĩu borithi marahoya wothe wanaiywo thimũ matũra-inĩ maya eyumĩrie nĩguo gũcitambũra na ekũĩrwo aya mahote kũhandĩrwo cira mũkinyanĩru igoti-inĩ wa ũici wa kũhũthĩra hinya. Ũgwati nĩ atĩ no wenderio thimũ ĩnyitithanĩtio na mũndũ woragirwo, na mũndũ ũcio woragirwo thimũ ĩyo yake ĩkĩiywo, na koguo mũndũ ũcio na no acitangwo na acitanga ya kũragana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngatho cia mwanya Charles Gĩkunga wa Kariũki. Aikari a itũra rĩa Ngoriba arĩa mariganĩtie na rũĩ rwa Athi nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩmakĩre ndaraca rũĩ-inĩ rũu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩnyitanithĩtie kaunti cia Machakos na Kiambu. Aikari aya maugĩte atĩ kumana na wagi wa ndaraca nĩ gũkoretwo na wongerereku wa andũ gũthererio nĩ rũĩ rũu makĩgeria gũkĩra, na wa ica ikuhĩ arĩ mwanake ũrĩa mwĩrĩ wake ũtarĩ ũroneka mahinda-inĩ maya. Kĩeha na ihoru nĩ igũmĩire aikari a Ngoriba hakuhĩ na rũĩ rwa Athi mũhaka-inĩ wa kaunti cia Machakos na Kiambu thutha wa mwanake ũmwe ũrageragia gũtuĩkania rũĩ rũu rũrĩa rũihũrĩte kwa ihinda rĩrĩ gũthererio. Tuonire mwanake na nĩ tũmũĩ araumĩte mũrĩmo ũrĩa, but nĩ arakorire boti nĩ ĩrarĩ nyitanu mwena ũyũ na tũtirĩ na kuburi ya kũhota kũhingũra boti ĩyo tũmũgĩre agĩrwo mwena ũrĩa. Rĩu nĩ aronire tondũ no kijana no ahote gũkĩra etubĩrĩte, so araingĩririo maĩ-inĩ agerie gwĩtubĩra akĩre. Rĩu akinya harĩa gatagatĩ rĩ, nĩ araremereirwo nĩ gũkĩra. Rĩu harĩa hararĩ na mũndũ ũrarĩithagia nĩwe ũratwanĩrĩire kũrĩa atĩ nĩ amona okĩria moko aingĩra na thĩ. Wĩrutanĩria wa anake arĩa marĩ na ũgĩ wa gũthambĩra wa gwethana nake ndũrĩ ũragĩa na maciaro kumana na ũingĩ wa maĩ rũĩ-inĩ rũu, ũnyihu wa rĩera, ũriku wa rũĩ rũu na ona mahiga. Tũronio harĩa atobokera tondũ ithuĩ tũramuonire akĩingĩra no tũtinamenya harĩa exact anyuĩra, nĩguo aratwanĩrĩirie nĩ ha. Rĩu atwanĩrĩria nĩ ha nĩtũrageririe kũingĩra ho ira no hakorwo he hariku mũno tondũ niĩ ndĩ mũikari wa kũu nĩ njũĩ haha ti hega, nĩ hariku mũno. Rĩu tũrageririe kũingĩra tũmuokoe no rĩu ona mũndũ ndarakinya thĩ, ndarahota kũmũkinyĩra yani mĩrukĩ ĩtathirĩte. Tũtarũ twa gwĩthondekera no tuo njĩra ya mũmwe ya gũkĩrania rũĩ rũrũ kuona hatirĩ ndaraca ĩrĩ hakuhĩ, na aikari a gũkũ marauga mĩoyo mĩingĩ nĩ ũrĩire rũĩ-inĩ rũu andũ makĩgeria gũkĩra. Hihi tũngĩakĩrwo ndaraca yarĩ, to me that would be like the ultimate solution tondũ ithuothe will be crossing through the bridge, so ndaraca no tũrie tondũ ũngĩrora kuma Katuanyaga, kuma Ndũnyũ Ndonyesabuk nginya na kũrĩa Kaba, we don't have a bridge and we have got a lot of activities haha. We have got farmers kuma Kayata nĩ mararehe matunda gũkũ mwena ũyũ, nĩ mararehe mboga mwena ũyũ. We've got people doing shopping the other side. No rĩrĩ, all these people are being exposed to danger because of the river. Thirikari ya Kenya akorwo he ũndũ ĩngĩteithia itũra rĩa Ngũriba ma magerie ũrĩa kũngĩgĩa na ndaraca. Yume mũrĩmo wa Kangundo yũke mũrĩmo wa Kiambu nĩgetha ithuĩ ta aikari tũteithĩke, tondũ ona tiga ũhoro wa ciana kũgwa maĩ-inĩ, twĩna thĩna wa kũhũthĩra maĩ moru matukanĩte na sewage. Ona mwaka ti mũthiru thutha wa andũ ana mageragia gũkĩra rũĩ-inĩ rũrũ marĩ na gatarũ gũtobokerera, rĩu aikari aya a Ngoliba marenda ona anake ao marutwo gũthambĩra na maheo mĩtambo na matonyo ma kũmateithia gũthara mĩoyo rũĩ-inĩ rũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee nĩ maratabania mũcemanio wa mwanya wa kũharĩria kĩgomano kĩa mũthenya wa rũciũ mũciĩ mũnene wa Naikuru, na ndĩrerwo mũcemanio ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ wega tũthiĩ mwena ũcio wa Naivasha tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Kwa sababu kuna kina Mwalimu Ngudhero, kina Eric wanasema wanataka hiyo kazi. Mimi nimerudi viwandani. Hapo ni sawa? Tumpigie Hapo ni sawa? Tumpigie Rama makofi, makofi sana. Asante sana. Kama vile tumesikia nyinyi wote, nataka tuseme namna hii. Naivasha, mambo ya kuambiwa ya kutishiwa, sisi tuko katika chama cha Jubilee na sisi tunafuata wito wa Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Ama namna gani? Wangapi wanakubaliana na mimi? Chama cha Jubilee sasa tumeingia siasa, tunataka kuhakikisha tumefagia kuanzia MCA, MP, governor, senator na viongozi wote ambao tunataka katika taifa. Number two, very important. Sisi kama yes, na speaker. Sisi kama wana Jubilee, sisi tunaamini na kutenda kazi na tunaamini kufuata kiongozi wetu ambaye anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Jambo la kwanza, wale ambao wanamkosea heshima wakiongozwa na mtu anaitwa Rigathi Gachagua, ni mzee wa chama cha Wakikuyu. Sisi ni vijana ambao tunaona amepotea njia. Sisi ni vijana ambao tunaona kabisa njia yake haipo. Yeye anatuambia anatetea Wakikuyu, na yeye anatutetea Wakikuyu kwa chama ya mtu ambaye hata si wa kwetu. Atasikika namna gani? Tunataka principal wetu Uhuru Muigai Kenyatta akuwe ndio atakuwa in charge wa affairs of Mount Kenya under Jubilee Party. Hizi chama zingine zote zifungwe, twende kwa chama cha Jubilee where we know we have our future as a nation and especially Mount Kenya region. Sisi tunasema namna hii, tunaanza kujiandikisha. Kila mtu hapa anaenda kuandikisha kila member, and in the next one week tunataka kuhakikisha Naivasha constituency tumeregister at least 150,000 voters kwa chama cha Jubilee. Wangapi wataenda kufanya namna hiyo? Wangapi wataenda? Nionyesheni na mkono. Number 2, mwambie Mheshimiwa Jane Kihara, sauti ya wananchi ni nyinyi ama ni nani? Ni wangapi ndio sauti ya Naivasha iko kwa nani? Hebu mwambieni sauti ya Naivasha ni sisi. Tunampenda sana, lakini hako kagari anapitia ka wheelbarrow hakawezi enda mlima Longonot, hakawezi swim Lake Naivasha. Sisi tuko hapa, arudi nyumbani tumwangalie, ndio tumpeleke nyumbani, otherwise nyumbani ataenda tu. Nataka kumkaribisha kiongozi mwenzangu hapa ambaye anaitwa Mheshimiwa Esther, na yeye aweze kutuambia mawili ya chama, manake haja kuna defector. Kuja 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 pande hii. Asante. So kitu tunataka kukukaribisha defector mwingine. Najua ametoka kwa chama fulani. Nataka tu akuje kuja hapa, kuja tu hapa, sema jina lako tukuvalishe kofia, alafu tutakwambia. Hello. Haya, tumvalishe kofia. Ũcio nĩ mũcemanio ũrĩ mwena wa Naivasha, na mũcemanio ũyũ nĩ wa kũharĩria mũcemanio wa mũthenya wa rũciũ ũrĩa ũgakorwo kũrĩa Naikuru. Ngakũhoya gũkinyĩria na hau, twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro.